Gukirite kieha taunine ya Githunguri kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mwanake wa miaka 30 gukua hindi iria marathambagia irima ria maĩ ria uriku wa futi 66 mari na anake angĩ. Kuringana na famĩrĩ na aikari, mũtino ũcio umanire na kwaga kwa rĩera, gũkũ makiuga mageria ma rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na mũtharaba mũtune makũhonokia nĩ maringire ihiga gũkĩrĩkana indo iria anake acio mekũhũthagĩra itigũkinyanĩirie ikĩro. Ũrĩa moima nake rĩ, nake athiĩ kũmũruta rĩ, ona nĩ egũkwaimĩra. Ũguo rĩu nĩ twetereire ihinda rĩnene tondũ nĩ gũkwagĩte indo cingĩmũruta. Tondũ nĩ mona mũndũ ũrĩa ndangĩenda kũingĩra kũu agakue. Ũguo indo iria cingĩmũruta nĩ ta rĩera, mũndũ athingĩre kũu na oxygen na nĩ kwagĩte. Ihinda-inĩ rĩu bamĩrĩ yugĩte korwo maabitha agũthaitĩra mĩtino nĩ mekinyirie ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ mangĩhonokirie mwana wao. Gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti kũmahe indo iria irabatarania nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino teno nĩ yathaitĩrwo. Ũguo mũndũ wothe ũkwenda gũteithĩka no ahũrire thimũ Kiambu nĩguo ngari ihote kũdeployo. Ngeciria korwo indo icio nĩ ciuma gũkũ gwitũ rĩ, ĩkũringana na ũrĩa katiba ĩkiugĩte ũhoro wĩgiĩ devolution. Mũtino ũcio ndũngĩhanĩkire na onokorwo nĩ ũhanĩkire mwanake ũcio angĩrĩ o haha. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa kamanda wa Githunguri ũrĩa ũrĩtie mũingĩ na makĩria arĩa menjaga kana gũthambia marima ma maĩ kũhũthĩraga indo iria irabatarania nĩguo gwĩthemana na mĩtino ĩno. Sababu ilikuwa ni futi kama 66 feet. Hiyo huwezi ingia tu bila vifaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.